Githurano-ini kinene kia mwaka uyu mweke wa Raila Odinga wa gutuika mutongoria wa bururi urambararite iguru ta ruhia rwa munyi makiria thutha wa atongoria gitaro kia Mount Kenya kwanirira kumunyita mbaru. No ona thegia wa njata yake kuonekana igikega haria thiriti yake hakuhi na ihinda iraya na aria monekaga makiarira gitama giake matiganiirie na makiigirira mbogo ciao kiondo-ini kia William Ruto hindi iyo ari munini wa mutongoria wa bururi na riu mararia mathunya ma uhotani wake. Mmusalia Mudavadi na Moses Wetangula niyo maria mbere gutiganiria Raila kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni undu wa kiria maugire ni guthingiririo manyite Raila mbaru ona thegia wake gukorwo amatirikite hau kabere. Thama ya aria ya kunyita Ruto mbaru yari githingithia kia mbere kuinainia njata ya Raila makiuga akoretwo akimakama na mahehu ona thegia wao gukua nake hau kabere. Muhiano mwega ari kuhagurwo kwa Wetangula kiambiriria-ini kia mwaka wa 2018 ta mutongoria wa aria nini thiini wa bunge ya Senate na giturwa giake gikiheo James Orengo uria riu ni governor wa Siaya. Riu Mudavadi ndangirira thutha wa kwamurwo ta minister munene thirikari-ini ya Ruto guku nake Wetangula uria unanagio ta papa wa Roma arari uturo na giciko kinene amukie watho niwe wa gatatu thiini wa mahinya thutha wa president na munini wa president. I, Eliud Okech Owalo, being appointed a cabinet secretary of Kenya. Minister wa ukinyaniria Eliud Owalo niwe wagegirie muingi na makiria arumiriri Raila thutha wake kumutiganiria ona thutha wa gukorwo ari muthiriti wake wa ihinda iraya. Now proceed to your excellency's appointee. Njatũkano ya Owalo na Raila yambiririe mwaka-ini wa 2019 thutha wa kuimwo mweke wa kuhuranira giturwa kia ubunge gia kibira na tigiti wa kiama kia ODM. Mimi Amason Jeffa Kingi okorwo kuri mundu warakaririe Raila Odinga thutha wa kumweherera ni Amason Jeffa Kingi hindi iyo ari governor wa Kilifi. Kingi akiuga ngwataniro ya Azimio yari na andu makungeirie ari angi wara. Raila ahananirie gutigwo ni Kingi na bunda iria tari ngatho akiuga niwe orerete Kingi giuteti. Riu Kingi niwe speaker wa bunge ya Senate. Alfred Nganga Mutua, being appointed a cabinet secretary of Kenya. Kingi marugire rimwe na Alfred Mutua ari governor wa Machakos na mutongoria wa kiama gia Chapchap mieri 3 tu mbere ya tareki ya Githurano kinene na kamari kao gakigia maciaro. Mutua thamire Azimio thutha wa kumenya ciama iria ciumbite ngwataniro yo ciari ciikirwo mihaka ya kuria ikurugamia ahuraniri a iturwa cia giuteti. Riu Mutua niwe minister wa maundu ma nanja wa bururi na wira wake ni hamwe na kugacirithia unyitaniri wa bururi wa Kenya na mabururi maria mangi. Ugine minister wa mathako na mbeu njithi Babu na Mwamba uria wari mwandiki wa kiama kia ODM na niwe watongoragia kampeni cia Raila mwaka-ini wa 2013 na Mwamba aumire kiama-ini kia ODM mwaka-ini wa 2019 akiuga muonere wake wa maundu ni ngurani na murugamo wa kiama. Agiaria matiganiirie Raila na riu mararia maciaro ma matua mao ni hamwe na minister wa uruti wira wa muingi na maiganani Aisha Jumwa uria wari governor wa Turukana Josephat Nanok na uria riu niwe munini wa munene wa uruti wira thingiraini wa iregi. Ona thegia ya maumirira ma Githurano kinene na itua ria igoti rikaruriria akindirio hotani wa president Ruto, Raila akoretwo agithingiriria niwe wahotanire no hotani wake ukiywo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.